Nitabarira yake muri tukiingira haria hetagwo ha guikiria SMS jamba ira drona ni cingirire guku ciukite tari ta thamaki iriaini. Mike and Derito, good topic. It's a state of affairs in our country. I don't support all women having affairs with younger men stroke boys. What kind of education is the boy child being given? What behavior do adult men portray? Are they role models? Jen Githurai Korea 44. Mike and Derito, geithe kai na ageni keiko ni kiega muno wina mundu muraiguana nie ndahikitio ni muhunjia o baga nginya arata akwa we tungiacemanirie na mundu wa marinda twagaithania aigue ritwa oyaga thimu yakwa akarora hau urata ukambia ni twatiganire miaka ena riu. I'm 27 years. I got pregnant by chance. Nikaanza baby girl. Now my husband is talking to me. Hata hakuwa nataka huyo mtoto. Nimefika mwisho juu. I love this man so much. Na siezi mwasha. Siezi mwachia another woman. Nasikia kaa naeza ua him. The kids and I tuishi. We now have 2 kids. I don't know kwa nini amenyamaza. What would be... What will I do, please? Yeah, please. Haike mure watu waoe watu wa age yao. Wa age yao. Mimi nilikuwa nimeolewa na mzee, age difference ya 21 years, na ilikuwa shida tupu. Unachungwa kama mtoto. Thank God nilimwachana na yeye na nikapata my age mate. Now I'm happily married. But wazazi washikilie watoto kimawaidha cause mimi shida ilikuwa kwetu. My mom failed kabisa. Wagare nuts. We. Waigua? Murega kimuri nie ndahikitio ni muthuri wari mukuru kuri nie na miaka 11 ndamwitigirite tondu ndonaga tari baba witu ona ndiari na wendo wake ndonete mbeca no ni twatiganire na akioya kangi matiganite na 20 years. Imagine maraikaniria mahiga kai maraikaniria mahiga maraikania mahiga. Hi Kimure, please read my text. Okay, I have been in a relationship for 6 years now. We are now planning to get married, but now the problem is he does not want us to meet or communicate. He says he is lining up things, but I don't think that can be the reason. I'm confused. I don't know what he is planning. We have not had good communication since January this year, and now it's 2 months since we met. Kindly advice. Gwesi oni ako need advice ya haraka muno. Arathi kuingira kehiko-ini na uyo aramu ati dakwenda maranĩrie ati ni ara line up. Hindi arabanga maundu ni muiretu ati Kenya bevange maundu we. Ndio njarabanga. Nyambe vange maundu ni tukwakia. No gaka itika undu kaka iriru gaka. Itiguteo itimote. I mean, it's very simple. Ema ikoto ndo ikomra he fago hikire. Jabade da muoneke na ndamiona ri. Igua we have not had good communication since January. Kugo ni mieri igana, mieri 8. Na mara plan kehiko. And now it's 2 months since we met. Nisho neri mare igeria. No igwo gina kiaro igate haha ndarenda jamba no ati kafame urage. Matigwo na mwana. Na haha relationship kufatara kuraga. I'm 27 years old. I got pregnant by chance. Nikaza baby girl. Now by chance. Nikaza baby girl. Now my husband isn't talking to me. Ati hakuna hata hakuwa anataka huyu mtoto. Niguarauga. Nimefika mwisho juu I love this man so much na siezi mwachia another woman. Nasikia kaa naeza ua him, the kids and I tuishi. We now have 2 kids. I don't know kwa nini amenyamaza. What will I do? Please, naarua. Ketumo ya advice yoyo ya naarua. Meno yoge utararirio kumaja no ari matirega kwaria. One thing, jugi atiriri, haru iria turona mĩciĩ-inĩ ri iroma one andu kwaga kwaraniria nigetha mahote ku resolve mathina maria menamo. Wa keri ni haro ciromana na marakara na
tutwikite andu marahiuha kurakara muno na andu marahiuha gwika undu utambite kwamba gukira na kwamba gwiciria na kwamba gwicokera na kwamba gwicurania. Wagatatu ri teriu mwiritu ucio wa miaka 27 ri kihiko ni everything hariwe tondu age yake ri andu othe no nginya meke atia makoro mahikite ino miaka 27 na ciana igiri no muhaka pressure nayo akorwo akiuga ndina muthuri na iguagwo ndina ki ndina muthuri na nikio rona mundu arakinya handu agakiririria mathina angiumire kana mangiaririirie nigetha ndugate taitwe iria na nigetha aria angi makiugo na ni ndi kihiko-ini ri nawe hotage kuga ndi kihiko-ini. Wagatatu ri ungithikiriria message yo ya mwiritu ucio ri auge na ciana igiri na ni kairitu irathie ta gu suggest atiriri muthuri aregire kwaria nake tondu ni agia mwana wake wa kairitu either ni agia mwana wa kairitu kana ni agia mwana wa kairitu na ni agia mwana haraka gukira uria mekaga atia megwetereire muthuri wothe uratuthikiriria mbia menya atiriri mbegu iri enditaminaga kana wakorwe mwana wa kahi kana mwana wa kairitu ti ya mutumia ni ya muthuri arume mamenyo biologically arume mamenye uguo mutumia ti wo determinaga kana mwana agakorwo kahi kana agakorwo wa kairitu mutumia no host mutumia niwe host nikigwa ati no muikare uguo muthimire muge riu haha mweri uyu haha niho muthuri niwe udeterminaga biologically mbegu igakorwo mwana agakorwo wa kahi kana wa kairitu ria twathomaga biology and that is scientific na ni proven koguo no kimena mutumia tondu ni agia mwana wa kairitu ti mutumia thina ni kiria wa mwikirire haya ticoke njire mwiritu ucio atiriri atana kinya handu tondu meciria macio ma ndiraigwa ta ngumuraga ni meciria ma ni nguruta mundu muoyo angiaga gwiciria ni nguruta mundu muoyo ri egwiciria ni ngwiruta muoyo ucio ni mundu already suicidal ni mundu kunidike uteithio acarie counselor area yake marriage therapist area yake marie maundu macio uri ungi mwiritu okugaga uhoro wa turabanga uhiki na mieri 7 tutira communicate cover ofuje courtship na ndukabunje kihiko njiraga andu atiriri kuhika ti crisis abio take time ungikorwo riu mwina problem ya communication iri na mutiri muraikarania ri iriria murikarania problem yo no gu continue weka atia na continue mabe mekire full stop urio hauke twaririo ndo wa uhoro wa courtship twagirwo ni gukorwo tukiuhana gwa kahinda kaigana atia courtship diri minimum time iria tungiuga ati mwaka umwe kana miaka 2 kana miaka 3 tondu na ni kuri andu makoragwo me courtship miaka 6 na 7 na bado makaga gwika atia kuhikania na makaga ona kuhikania magatigana na ni kuri andu makoragwo me courtship mwaka umwe na magahikania na makagia na kihiko successful kihiko kiega kiria kia fata period ya courtship ri mwiranaga atia mwaragia atia mubangaga mugaikara kihiko kienyu atia ona mutari murakinya guthie premarital counseling ri bogwa twirira thiana ka notebook niki mwandikaga ka notebook ini karia ndronia ndari wika heagi hari ungeraugire kiria kia fata courtship ri ni kwaraniria na kumenyana no menye ni tugire atiriri last time ona mungithie courtship miaka 10 muthenya uria mukahikania bado mutioaine tondu gwi circumstances nyingi muno mutari mwekora muikaranitie bado mutiekete atia mutioaine kabisa ndugiuga mundu ucio ni umui turia tugaga uhoro wa gitunguru koguo kiria kia fatari ungiona mundu uyu ni mukuhotana na ni muikarania ri during that courtship period ona yakoro ya mwaka umwe ri menyo uyu ni mundu mwa muthemba uriku family yao ri aumite ku ni andu a muthemba uriku future ya mundu uyu ri amionaga atia kwanza ti itu we mwenyewe ri future yake ri endaga atia
tondu uria wina future ironeka ni aramenya maisha make maharia kabere ngenda gugakorwo uri mundu wina future na purpose ri ni ateithagia ucio menake nake kugia naki na future yake no ungiona mundu uyu ndari na mwerekero ona wendaga kuhe mwerekero mwambe mumenyane maundu macio mothe ideally ri mutingionana thiini wa mieri 3 na mutuke ni mwamenyana na mutuke ru ni mukuingira kihiko-ini I would recommend na ndiroga ndiri minimum period of time at least not less than 2 years nigetha mukorwo mwatwarana nigetha mukorwo mwamenyana nigetha mukorwo muorania ciuria iria ciothe mungienda atia mungienda kurania atona mugikinya guthie premarital counseling ri ni ku polish maundu maria already mwanjiririe. Very nice. Tuigire undu wigi sex in marriage. Tuigire undu wigi sex in marriage bogwa. Sex in marriage na kuratuika riu maundu maria macokete makarehwo thiini nginya wa kihiko ni maundai muno turonire mundu uratuonagia mbica ciake guku thiini wa mitandao na airetu eri na kuratuika riu ino ni twikite ni kinyite handu kihiko-ini igakwituika ni too much wacoka kwina undu wigi pornography thiini wa kihiko kwina undu he mundu haha na uga please ndukagwete ritwa riakwa ndingigweta ritwa riaku arauga we niamakitio ni mutumia wake uria nake ukinyete handu akauga riu ni arenda tukimigwate chararuku anal sex sex thiini wa kihiko kuimwo kuheo na ugukorwo mukirehe andu angi thiini wa uriri wanyu. Thank you bwana Jega na uhoro wigi sex kana kuonana kimwiri thiini wa kihiko ni uhoro twaririirie muno kiumia kiu githiru na Jega ona tiga uhoro wa anal sex ni undu uria umakitie muno thiini wa bururi uyu ni ati andu ni marona na kimwiri na nyamu muno bestiality kuonana na nyamu kimwiri na dirauga uguo o kuigua tu na ndikuga dirauga uguo ku witness no dirauga uguo ni ngoretwo mitambo-ini na andu turehete ni nguririkana muthuri umwe wa Nyahururu tutia mugwetire ritwa tutingi mugweta ekihiko-ini miaka 15 na ena ciana 2 na muthuri ucio wina over 40 years atwirire thina uria munene muno enaguo riu utumite nginya agerie kwiyuraga maita 3 ni ati ona ni araragira ni tondu irio iria aheirwo ri nicio ahuthirire kuguciriria ngui. True story. Kamofi. True story. Ngui. Na gitwire gutire nyamu one mwe ya mucie atari onana nayo. Na koretwo agika uguo makiria ya miaka 10. Oh my. Makiria ya miaka 10. Ona ni ngoretwo na nake ni undu wa magigi no horo wa kuonana kimwire kaide mwire. Ni ukirite uria wari Sodom na Gomora. Ni ukirite uria wari Sodom na Gomora. Na ni ndiwe ngome no yumite ku. Number 1, gweciria ngoma niendaga guthahia handu haria holy handu haria hatheru tondu ni kwirikana nginya mugunda-ini wa Edeni no ndigukiaria uguo tondu Reverend haha ni kwirikanaga nginya na itunda riu twiragwo riari irwo ri ritetikiriitio ri riari itunda ririku riari itunda riu that's a debate for another day njugi atiriri thiini wa micii ni turahuthira uhoro wa sex ta blackmail ati ukaigua na mutumia akiuga kana akemwira utangije kona utangigurira ngueno utangindwara hana utangiko digukuhe kimwiri umani atiriri riria andu eri mokire magituika ni meguikara hamwe ri nama koro andu no mamenye twatwikire kindu giki kimwe ki ndirakania ni kuona mwiroreri umwe ugite atiriri
ati thini wa miaka 20 matire makorwo na thina tondu matarirwo makirwo atiriri ona gutire besha ciaku na cia kindu kimwe ki unity of purpose gukorwo ni turathie karugendo turi hamwe such that ono horo wa kuonana kimwiriri otoria hi andu mekego kimwe maragiriria uhoro wa kugura broti ri na gwaka nyumba ri na kugura gakari ri na guthie thoko ri no uhoro wa kwariririo na kwigwithanirio na gutire kindu kingi kirarehe njatukano na ngucanio thini wa uhoro wa kimwiri ta kwaga kwaraniria tondu nie ri mawigwi makwa ri ndinamo na ni maranjira ni ngubatara gwikona kana gwikorwona no ria ena mawigwi make tukaga guka hamwe twaranirie turania atiriri undu uyu ri umuthi kuhana atia kana rucio. That is one of the biggest challenges that we have today. Tondu nitakunjira atiriri riu tondu ni nie ndiragurire irio muthi ri kana ni nyuma thoko ri nguruga na ndukuria na twi hamwe na twatwikire kindu kimwe korwo andu no mamenye atiriri sex neo bond neo thimiti area ya hinya muno thini wa muthuri na mutumia ingihuthirwo uria kwagiriire gutire thimiti inginyitithania ihiga ritagwo ria wendo ria urumwe na ria family ta thimiti ya kuonana kimwiri no o ta thimiti ya gwakari ni haragirio to guitiriria mai na gwikira kamuthanga niri formula portion ya muthanga nino portion ya tumai nino portion ya kagoto nino true or not nyumba nyingi turiguaga igwaga Kenya ri iragwa niki nyumba ri the building iragwa mwako say thank you very much miako mingi iragwa Kenya niki tondu riri indo iria ciagiriire gutukanio ri na njira ria yagiriire ri itiatukanirio retagwo ratio. Yes, ratio, thank you very much, ratio. Koguo turona o mwako urabata ukabata wa mamilioni na mamilioni muthenya umwe mwako ucio ni uragwa no ugwati uria munene muno ti mwako kugwa tati uragwa na ugatiga ikuo nyingi family ehana uguo na sex ehana uguo tungiaga gukorwo tunyitanire na kuiguithanira thini wa sex believe you me utire handu tuthiete tumenye atiriri thuti cia merere maita maingi nicio itumaga twihie tware mone guci control thuti cia mwiri ati kwa muhiano umuthi no nyende kuonana kimwiri na mutumia wakwa no ni murwaru ndangihota ona thibitari ngeciria thuti iyo ndingikiririria ngeciria no nginya njethe mundu ungi kana mutumia wakwa geka uguo no korwo no tumenye bata wa sex na tumenye party iria iplayaga we shall wait ona mwako ogia kwa ni juaga he kindu gitagwo ine yagwo thiko yume etagwo kiwari ati mwako uyu wako mahiga ruthingo rwaigirirwo ria cigana ona ri ni kuheo mahinda yake atia ya etuike kiwari tuga enyite riu na ithuĩ thĩinĩ wa mũciĩ ngwĩciria atĩ mbara ĩrĩa nene believe you me nĩ kwaga gũkorwo tũtiraraniria na kũmenya the role sex plays in marriage. Sorry tigũgũtinia nĩ mathaa tũrĩkĩrĩrie na kĩndũ gĩtĩtwo rũracio dowry andũ aingĩ mũno haha mũtungatĩri marauga atĩ rũracio mũthuri maena mũthuri riu irorete miaka 15 ona ndoi kwao ona ndari aringia gutwara ona wagatwe ona thia ona uria mundu akitaga kana nogo iria tukora tugithie na iku no gujuka vara ukio icio igire ugitware na rua tukireke ndero mathaa maitu kaundu kamwe uhoro wa sex irio ni muihurire uria waihura irio niguo gutuma andu magie na appetite kana meke atia ungicihura muihurire ungicihura uru ona appetite ni eka atia ukoguo uria ithuĩ thuothe twaingira thiina wa haria igongona ritu all the family uria tukwambiriria na uria tugutwarana niguo ugutuma mundu agie na appetite kana eke atia kana miage koguo uria turekua ithuĩ ta turi athuri na turi ki turi atumia no iguaga athuri marogagira tari baithikiri aumete ho ne gaikia na horo ucio na gathie na kehera ho uria ungi nake mutumia ni okira na t-shirt kiandikitwo sengenge ni ng'ombe
na akaingira kana Jubilee na kinyatha kia jini leo undu ucio wa put off mode immediately tondu ungiona mutumia wako ingira nyumba na kinyatha kia jini kana kama buto ka jini na t-shirt na muntu agacoka akioha kinyamu kingi stalking very scaring leo no amenya ona umana bata ni wamba okona haha na legi shida olegi woma na atenginya ne kuoma la gato bi ora ni dero nä megå tå he må thenya tondå he må ndå twahätä mathangu må no må no må no må no må no må no pole nä njå nä tå gå thiä na mbere na njå nä tå gå thiä na mbere na tabarä ra ä no na nä å no tå rateithia rä u nä o maroka maå ndå maya mahota gwä ciria no kä må no nä o maroka maå ndå maya nä mo magakora no nä twacokia ngatho tuma na ndagätarä Margaret Buthe twacokia ngatho muno thank you na mutarani woma Mbogua Mombi mutheno atuika mutungati twacokia ngatho na ningi Reverend Josephat Wagoto ACK na Sarai Boy Center twacokia ngatho muno ni undu wa kwari tukorania kiuria kiu atiririkana nake githaria ni agiriri gututongoria ta bururi cia no tugakorwo ningi tukiariria maundu macio tukorwo hwaini Kera University kumatha inya nginya thaa thita Jenga Enderitu tukauga tukinyirie hau thengio muno kuri inyuothe mwako mukianĩria na ithuĩ twerwo irio nĩ mũihũrĩre irio nĩ mũihũrĩre koguo tũrĩkĩrie hau he mũthuri no chekundu nĩ kũrĩ ndĩte nyama na gũkũ thĩinĩ irio nĩ mũihũrĩre nĩ mũcia kĩaga nyama mũthenya ũcio tukauga tũrĩkĩrie hau koguo maũndũ marĩa mothe ũreka ũrikane irio nĩ mũihũrĩre ihũra ũrĩa kwagĩrĩire please he mũthuri ũraugire kũraugirwo Bunja akiuma matorotoro agĩkora mutumia wake already nĩ akinyire nja akinya hau aigwe mutumia wake akĩũrio atĩrĩrĩ na umesema walikuwa wangapi soja walikuwa wangapi ni ũrĩa mutumia ũcio araraire na nguo nyingĩ mũno nginya mbũcũri tũrĩkĩrie hau mũtindie thayũ mũngĩrore maũkumia na Jehova Ngai amũrathime.